Tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tukirora maria megathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa Oktoba. Gũkorwo ngĩmũrĩkana ngĩthũrima maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya gavana wa kũrĩa Nyeri Mũtai wa Kahiga. Ũyũ nĩ mũndũ ũrehete thigithigi nyingĩ mũno, nĩ ũndũ ũrehete mathũgũta tondũ wa mĩario ĩrĩa ararĩtie, mĩario ĩronekaga kana ya gũkũngũĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ngathĩti ĩyo ĩratarĩria maũndũ marĩa marathire na mbere na maratindire muthenya wa ira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokete gĩgakũmithio nĩ andũ kuma ituri itiganĩte, na ngathĩti nĩ gacoke kandĩka loose cannon. Ngwĩciria haha no tuge ũyũ nĩ mũtuhũki njorua, mũndũ toĩ harĩa abatie gũkorwo akĩarĩria na hĩndĩ ĩrĩa aria, na by the way anga mathiko nĩmo matũmaga tuhuke tondũ na hĩndĩ ĩrĩa arĩtie maũndũ ma gũkĩrĩra rũrĩrĩ rwa kabia arĩtio mathiko-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ toĩ kanua nĩ kũinagĩrwo ithege nĩ ngũka nĩ tũgũtarĩria maũndũ macio make, no maũndũ marĩa ũkĩũĩ tondũ nĩ maratindire magĩthiũrũrũkio nenda-inĩ. Ngathĩti ya The Standard, missing dead silence. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria kĩũndũ gĩa kĩgirĩko na kĩha kũrĩ andũ arĩa andũ ao manyitĩirwo kũrĩa bũrũri wa Uganda. Nowe wanaharakati erĩ Bob Njagi na ũyũ ũngĩ wĩtagwo Oyo. Andũ aya nĩ manyitĩirwo bũrũri wa Uganda, na kuma rĩrĩa manyitirwo no kũhithwo mahithirwo. Kuma hĩndĩ ĩyo bamĩrĩ itũire na kĩgirĩko, no thirikari ya Kenya na andũ aya mathiĩte na mbere na kũriga kũrĩa marĩ. Thirikari ya Kenya ndĩroneka ĩna bata nao, ndĩroneka ĩna bata wa gũkorwo ĩkĩingĩrĩra maũndũ maya. Ũririkane maũndũ maya mamwe no thirikari ĩngĩhota kũingĩrĩra, no thirikari ya Kenya cio ti ũndũ ĩnaguo. Family ici nĩ ratarĩria maũndũ macio mothe. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto icio ciothe tũrĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya People Day ngathĩti no ĩrathiĩ na mbere na gũthũrima maũndũ ta ũrĩa megũgĩkorwo magĩcenjia tũgĩkuhĩrĩria mwaka wa gĩthurano wa 2027. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mathabu marĩa President William Ruto aratarĩte. Nĩ aratarĩte mathabu, na mathabu make nĩ tuge aratarĩte na makahana kamarĩka. Na Raila Odinga nĩ aramenyaga na uge mwena wa Luo Nyanza, nĩ aramenyaga ona kũrĩa mwena wa Western agĩkorwo na uge, nĩ aronaga na uge kũrĩa gĩcũa-inĩ. No mathabu maya nĩ mahanĩte ta mathogomanĩte, no nginya acoke harĩa Baranginyo akorwo agĩambĩka na gũtara mathabu rĩngĩ gũcokanĩrĩria maũndũ make na njĩra njerũ. Ngathĩti nĩ kĩratarĩria maũndũ maya mothe. Roiga why Ruto's presidency isn't safe after Raila's death. Ati wathani wa President William Ruto wĩna nditi njerũ. Ĩno ndĩnditi ĩrehetwo nĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Yes, nĩ ma Odinga ararĩ mũndũ ũtaramenyekaga biũ, nĩkĩo aretagwo Enigma, ndũngĩramenyire wega kũrĩa arorete. No hĩndĩ ĩno rĩu ningĩ eherete nĩ hĩndĩ maũndũ magĩte nganja biũ. Ririkane Odinga nĩ agĩra gũcokanĩrĩria kura mwena waku, nĩ ũramenyaga egũka na kĩmanjĩka wega gĩa kura. Thaa ici ũguo na president aramenya no ũcio angĩgucia nĩgetha mũcokanĩrĩrie kura cia kũrĩa mwena wa Luo Nyanza. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthĩtie mĩbango yake, na maũndũ macio magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ya People Day. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tore inatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ ta mweri kuma hĩndĩ ĩrĩa wanaharakati erĩ a bũrũri wa Kenya manyitirwo mĩgwate kũrĩa bũrũri wa Uganda. No nginya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matiũĩkaine kũrĩa marĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana me muoyo kana hihi ona nĩ makĩonire ũgwati. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makoretwo mekĩriga. Family ya andũ aya erĩ, family ya Bob Njagi ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo Nicholas Oyo, ici nĩ family ikoretwo na kĩeha na igakorwo na kĩgirĩko kĩnene mũno, na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ na kĩramagagia na gĩkamagagia na njĩra nene. Na nĩma ũngĩikia iratũ-inĩ ciao no ũmenye ruo rwao, ũtoe mũndũ wanyu kũrĩa aroririo, mũndũ wanyu nĩ anyitĩirwo bũrũri wa ũgeni, thirikari yanyu ndĩramũteithĩrĩria, gũtirĩ ndeto mũrĩ mwaheo nĩ mũndũ oronao cia kũmenya kana mũndũ wanyu akĩrĩ ho kana hihi nĩ acokire gũtũngana na ũgwati. Haha ona hena guoya mũnene mũno tondũ thirikari ya Uganda nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ti yo ĩnyitĩte andũ aya. Ũririkane ndeto nĩ ĩkoretwo ikĩrwo ũrĩa andũ aya macokire gũtharĩkĩrwo na kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ marĩ na ngari, na andũ aya marĩ na matharaita, ona amwe nĩ monekaga mena uniform hana cia jeshi. No thirikari ya Uganda ĩgacoka kuga aca, andũ aya ti ithuĩ twĩ nao. Bob Njagi anyitirwo mĩgwate o thikũ nyinyi tu kuma hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akũngũĩra birthday ya mwaka wa mbere ya kana gake. Rĩu mũtumia wake no maithori nĩ kĩmakwe nakĩo ndoĩ kana mwana ũyũ nĩ agagĩkorwo arĩ akĩũĩithe, tondũ nginyagia thaa ici ũguo ndaramenya wega kana Njagi arĩ muoyo kana nĩ atĩa gũgĩikarĩte, ona gũtuĩka ndakĩrĩ aragĩkua ngoro no arĩ na mwĩhoko atĩ mũthuri wake nĩ akamũcokerera atarĩ na ũru. No na gũkĩrĩ ũguo ena ruo, na ruo rũrĩa rũnene ena ruo nĩ atĩ family ici itirateithio nĩ mũndũ
ati magithie na mbere na mitangiko ira menayo ya kurigwo kana ndo makiri oro muoyo thirikari ya Kenya ire gimateithia ekirete kina thirikari ya Kenya ona egatua ucio ti undu wa bata ona kuratukane ta thirikari ya Kenya itari na bata wa guteithiriria andu aya tondu thirikari ya Kenya ona ndire yoria ciuria ndire oneka ina mihango yothe ya kugeria gukinyira kana andu aya hine makinyitiirwo bururi wa Uganda na kuria makiroririo na hihi ona thirikari ya Kenya ndire na bata kana andu aya ni maragikorwo makigererio menya mariko kuria bururi wa Uganda family ino yathie gwetha uteithio kwa ministry ya maundu ma nanja kuratwika irakora ku utire na mundu wa kumariria family ino ne koretwo igithie kwa ministry ya foreign affairs no marathie magakora gutire mundu enda kumariria gutire mundu enda kumateithia thirikari ya Kenya ni yaritie ndeto icio oro hanini tu thikũ iria gwacokire gũtuĩka andũ nĩ manyitwo mĩgwate no kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ thirikari ya Kenya yekĩte nĩ ũndũ wa thinĩkĩrĩrio cia mũingĩ no thirikari yarutire ndũmĩrĩri oro ũguo tutarĩ ndũmĩrĩri ĩtarenda thirikari ĩgĩcoka ĩgĩkira rĩu nĩ kũroneka atĩ mĩario ĩno yarĩtio o kabere nĩ thirikari ya Kenya yarĩ mĩario ya kwĩruta ho tondũ maũndũ maya mothe nĩ macokire gũkirĩrwo ngathĩti ĩno onayo nĩ ĩrageretie gũkorwo ĩkĩaria na minister wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi nĩgetha agĩkorwo agĩcokia ciũria ici kana hihi korwa gitariria mihango ira thirikari ireka no Mudavadi ndanakinyirika koguo ngathĩti ino onayo niraremirwo ni kumukinyira nigetha agicokia ciuria ici ministry ya maundu ma nanja niyo ina murigo na niyo hetwo wigirĩrĩki wa kiwatho wa kugitira Kenya hindi iria meja wa bururi wa Kenya uteithio ni hamwe na guteithia Kenya hindi iria mangikorwo mathĩna-inĩ ta maya magukorwo ni manyitĩtwo mĩgwate ona korwo thirikari ya Kenya nĩ na bata na andu ayo nĩ ngerageria gukihinyĩrĩria andu aya angĩkorwo marĩ na mahĩtia magĩkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ angĩkorwo matingĩkĩrekererio thirikari ya Kenya nĩ ngerakinyĩrĩria andu aya magĩtwarwo igoti-inĩ kumenyekage andu aya nĩ gũtwarwo matwarĩtwo igoti-inĩ na mahĩtia mao nĩ maramenyeka nĩ marĩkũ no rĩu thirikari ya Kenya maũndũ macio ona ndĩroneka ĩna bata namo no ndirikane ino nĩ thirikari ikoretwo ikioneka oro muthenya ndire na bata na kugitira ciana ciayo tondu tiria mbere Kenya mareyonera kana marekora mari ugwati-inĩ mabũrũri ma ũgeni maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka ica ikuhĩ na no marathiĩ na mbere na kuongerereka maũndũ ma Kenya kunyamarĩrio mabũrũri ma Tanzania mabũrũri ma Uganda maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩerũ kĩa maũndũ marĩa makoretwo meho ũrĩa haha kũratuĩka ũrĩire wĩra wake ti ũngĩ nĩ Musalia Mudavadi arĩwe minister wa maũndũ ma nanja na ngathĩti ĩno roiga ũyũ nĩ mũndũ ũtiganĩirie wĩra ũrĩa ahetwo ne hokeirwo kuhitukira gatiba ya bururi wa Kenya igoti ria Uganda nĩ rĩrathanĩte atĩ andũ aya erĩ marabatie gũkorwo magĩkinywo igoti-inĩ mũthenya wa ira na igoti rĩrĩ rĩa Uganda rĩroigĩte andũ aya makinywo igoti-inĩ marĩ muoyo kana marĩ akuo no mũthenya wa ira nĩ kũragĩrĩ na kĩgagayo na kũragĩa na nganja nene makĩria tondũ order ya igoti ndĩna tĩo na andũ aya nĩ kuga matinaneanwo kũrĩa igoti-inĩ no thirikari ya Uganda yathiĩ gwĩtetera kũrĩa igoti-inĩ nĩ ĩroigire atĩ ndĩngĩneana andũ aya tondũ tiwe manyitĩte koguo thirikari ya Uganda ĩroiga tũtingĩhota kũneana andũ arĩa tũtanyitire na nĩ twikaga kana mbere nĩ gwatuĩkaga ati andu aya manyitĩtwo na magacoka makahingĩrwo kambĩ-inĩ ya jeshi ĩkoragwo kũrĩa Buya no jeshi ĩroiga aca matiũĩ kũrĩa Njagi nao yo marĩ na abithaa mũnene wa jeshi ya Uganda akoiga atĩ ona matiũĩ kũrĩa Njagi nao yo marĩ mage tondũ matirĩ makorwo me moko-inĩ mao gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩũragĩte andũ a family ici cierĩ ngoro biũ andũ aya nĩ mararĩ na mwĩhoko hihi andũ aya mahota gũkorwo magĩkinywo igoti-inĩ no maracoka marakua ngoro kũigua atĩ thirikari ya Uganda nĩ ĩthiĩte kuga atĩ ndiũĩ andũ aya na ndiũĩ kũrĩa mangĩkorwo marĩ mutumia wa Njagi ngathĩti ĩno roiga etagwo Christine aroiga gĩkoretwo kĩrĩ gĩtango gĩtheri kuma o hĩndĩ ĩrĩa Njagi anyitirwo mĩgwate ona gũkoma ndakoretwo akĩhota gũkoma nĩ aremirwo nĩ gũkoma na hĩndĩ ciothe thimũ yahũrwo aramĩoya na kũinaina na kahahũka Christine aroiga atĩ nĩ marĩtie na Njagi mũthenya ũyũ gwacokire gũtuĩka nĩ anyitwo mĩgwate na Njagi nĩ amwĩrĩte atĩ mekũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda na mathiĩte gũgĩkorwo magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ya Bobi Wine nĩ ũmwe wa arĩa moimĩrĩte na makoiga nĩ menda kũhũranĩra o president wa bũrũri ũyũ wa Uganda no kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ aigua ndeto ciake matirĩ maria koguo na ndaramenya wega kana hihi akĩrĩ ũgwati-inĩ na amenyire nĩ manyitwo mĩgwate aigua ndeto ici mohoro-inĩ nyina wa Njagi nake aigua Njagi wake nĩ anyitwo nginya nĩ gũkoma akomire thibitarĩ tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩokire gĩkĩmũgũtha ngoro na gĩkĩmũgũtha na njĩra nene mũno Njagi nĩ anyitĩtwo mĩgwate o rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte hĩndĩ ya kwenda mĩrũrũngano ya Gen Zs hĩndĩ ĩno Njagi nĩ acokire kũhingĩrwo thikũ 32 ahingĩrĩtwo thikũ 32 gũtarĩ mũndũ waragia nake na thengia wa jeshi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda ona borithi nĩ marutĩte ndũmĩrĩri makoiga atĩ matirĩ na andũ aya ũndũ ũyũ nĩ wa kĩeha na no ũrathiĩ na mbere na kũgĩa na nduma oro mũthenya no ũndũ ũrĩa wa kĩeha kĩnene nĩ atĩ andũ aya me ene family kana family cia andũ aya magĩthiĩ na mbere na gũtangĩka thirikari ya Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmariĩra na ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũria ciũria handũ-inĩ hao thirikari ya Kenya nĩ ĩroneka ndĩrĩ na bata na maũndũ macio na thirikari ya Kenya no gũkira ĩkirĩte ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard
Riu ndeto nä ciumbukite cia uria President William Ruto acorete gukorwo akiyukia na gukumba cia kiama kia ODM nigetha ati eka uguo onekana ni egwikorwo akigaya kura ciothe iria irari cia Raila Odinga. Ngathiti ino roiga President ni akoretwo na micoro mirikiru muno ya uria egwikorwo agikumba cia na kwigwatira kiama giki kia Raila Odinga kiria kirari kia Raila Odinga. Na ni kuratwika ati gutiri undu oro nomwe President William Ruto ategwika gugitwika ati ona angiko ni guthombocania cabinet yake nigetha ODM ikorwo ni yekirwo giturengeine tayari gutiri undu oro nomwe President William Ruto atehaririirie gukorwo agika nigetha mathabu make ma 2027 macoke gutwika ni maigirana. No President agika uguo ni abangite kugucia andu amwe yake makia ODM aria arona no magucike arenda kumagucia mwena wake nigetha akorwo niwe mugi na niwe koigi kiama giki kia ODM. No ho ni abangite uria aregani thine wa kiama kia ODM megwikorwo makiona mathina na hihi ona mateanio maikiongerere faini aria mangioneka kari aregani ni mabangirwo mathina manene muno na mahota gukorwo makigatithio marutwo kiama giki kia ODM. Undu uyu niguo President aroigaga kana niguo agwetaga hindi iro igite mathiko-ini ati we mwene ndegwitikira andu amwe mweke make ODM magitware siasa-ini cia mung'ethaniro. Ino ndiari ndumiriri oro uguo kuringana na ngathiti ino kuratwika yari ndumiriri ndikiru ya President na giki ni kiundu kiratuonia President William Ruto ni abangite uria arenda gukorwo akigwatira kiama kia ODM kana hihi ona ni ambiriirie mibango ya kumeria kiama kia ODM to uria kiama kia ANC giacokire gukorwo ni kiameririo ni kiama kia UDM. Maundu macio ni meri, either President akone kwigwatira kiama kia ODM kana hihi no kone abangite uria kiama kia ODM gigo gicoka gutwika ni kiamerio ni kiama kia UDA. President ni atwirendete kiama kia kimwe giake kinene kina hinya giki ni kiundu endete nginya mbere ya githurano ni kuririkana akiuga arenda ona twama turia tunini tutige tucoke gutwika ni twakunjwo. Ni akoretwo agithinikireria ciama iria ingi cietikire gwikunja nigetha ikorwo ikimerio ni kiama kia ODM ni kiama kia UDA. Koguo ha ODM ni kanya karia akoretwo endete arona hihi kahota gukorwo gagikinyanira. Undu wa mbere ni kuratwika ati President egwika ni gukorwo na reshuffle ya cabinet nigetha ekire kuringana na mibango iria enayo ya mwaka wa 2027. Mundu taragwetwo ni aroiga ati Raila thiku ithatu mbere ya gikuo giake mundu ni aroiga ati Raila ni amwirite he ugaruruku munene oroka thirikari-ini. Koguo maundu ma ugaruruku thirikari-ini ni mabangitwo nginya Raila atakuite. No ni kuratwika ati Raila aragio uguo tondu he minister aneanite thirikari-ini oitago ya broad based na mundu ucio ndakenagia Raila. Koguo no ko Raila ni endaga kugia na ugaruruku nigetha akorwo agikia mundu mwenja uria ngathiti ino itaroiga no. Raila ona ni erite mundu ucio ati ndaiguaga wega hindi ono igite ndaiguaga wega no ni amwirite aigua wega ni gucoka guku bururi-ini nigetha makorwo mena miario na President William Ruto na mage na miario maugaruruku maya mage thirikari-ini megwikika. No Raila ni ukiui ndagicokire kuigua wega ni acokire kuhirwo na agigikua nona agikuire maugaruruku maya matekikite na ngathiti no rega ona gukiri uguo mogaruruku maya ni matanyitwo gukorwo magikwo ni haria megwikwo na njira tofauti. Kwanja riu kuratwika megwikwo nigetha members amwe kiumbe a ODM makorwo makigucio. Ririkane mbere maundu mothe marekagwo ni undu wa gukenia Raila no riu kuratwika strategy tondu Raila ndakiriho ni strategy igucenjia nigetha hihi members o mundu kiumbe kuringana na hinya wake thiini wa kiama kia ODM na kana andu aria mangikorwo mena ugamana na kiama giki kia ODM macoke gutwika ati nio megwikorwo makigucio ni President William Ruto tukira reshuffle ino ya cabinet. Hena hote kumunene muno ati riu he ministers megwikorwo makibutwo wira tondu bata wao riu ni uronekana wathira. No MP umwe wake makia UDA ni wakuba kure mwena wa Rift Valley ni aroiga undu uyu wata kuhamba gwetererio wata gukorwo kigwo muhohio nginya ithurano nini cia mweri ukite cikorwo ni cigwikika ati kiundu giki kihota gukorwo gikigwo ro uguo muhohio nginya hindi ria ithurano nini cia mweri ukite ciricoka gutwika ni ciekika. Andu amwe thirikari-ini aria maraigitwo thirikari-ini ni Raila Odinga kuratwika mahota gukorwo mari ugwati-ini munene no kurikana Raila he andu amwe aragitagira na akoneka no mariireire thirikari-ini. Raila riu ndakiriho, Raila no arari iburi riao. Andu aya mahota gukorwo makioneka bata wao ni wathira na andu aya mahota gukorwo me ugwati-ini wa gwikio nja. Iburi riao rirari Raila Odinga Raila ndakiriho mahota gukorwo magikio nja nigetha macinwo ni riua ihio ria giuteti muno tondu President ni arenda andu aria egwiciririria nio mangikorwo makimwikia mbere na andu aria mangimuteithiriria maundu-ini megi 2027. Haha uririkane bado no hari na kiundu giki kieru kia Gideon Moi. Gideon Moi ni wa kama gia KANU na kenyo kuririkana ni erega gukorwo akioneka ni agia na grimiti kana ni magia na uiguano na President William Ruto na ni kuratwika ona no egukorwo akienda gukenio na ni kuratwika Gideon no akorwo akineana andu ake onao makorwo makiingira thirikari-ini. Dr. Kenneth Obongi ni mutaramu wa maundu ma gisiasa kuma University of Nairobi
ni aroiga ati tondu riu Raila ndari ho president no akorwo agiciria gwetha arata angi eru na gutiro ndu atangika agithie gwetha arata aya ndangithie na mbere na kunyitirira andu matari na umithio kwanja aria makeneanitwo ni Raila mangikorwo ni matironeka mena umithio andu amahota gukorwo magikio nja hihi haha maundu mahota gukorwo magicenjia ona president ahota gukorwo akigeria kugucia Kalonzo na njira ya kwamura andu mamukuhiriirie kana hihi kwamura mundu wa Kalonzo ahota gukorwo akiamurwo kana tuge mundu wa kuma kuria Ukambani ahota gukorwo akiamurwo thiini wa cabinet nigetha ndeto ino yoneke kana no ekoreke gucagucia Kalonzo riu ne hindi arendwo muno ne thirikari ni arethagwo no riu Kalonzo ni egwethwo na njira etari ya kawaida kwanza Kalonzo muthenya ta wa muthi angiuga ne guthie thirikari ni kuratuika gutire kindu atangineo kindu kiria atangineo no gitetu gia president kio kienyewe no maundu maria mangi mothe Kalonzo agikorwo akienda maundu maya no mekwo nigetha atigirirwo ni agucio na nengirio thirikari-ini haha kwenda kugaya kuria Raila aranyititwo baru muno kuria iria cirona gocicia Raila kuratuika haha githi nambe na gucorerwo ne kuratuika ati hena ote kumunene mwari wa Raila wetagwo Wini ahota gukorwo akiheo gite kia minister gaka ona ti kaundu keru gaka ni kaundu karitio tayari na nikio kuratuika Wini mathiko-ini ma ithe erite president ati ena wendi wa gucoka bũrũri-inĩ wa Kenya nitande to ici ciaritio no gugicoka gukirwo we Wini ogwete kaundu gaka nigetha tuone njira ya ringiriro Wini tha ici ni MP wa Iara hindi ya mathiko no igite hariririe gukorwo akiuma Iara nigetha akorwo agicoka bũrũri-inĩ wa Kenya andu ni maroiga kana andu amwe makiwendete maroiga ahota gukorwo akiheo gite kia minister no president agithie nambe na gukumbata kiama kia ODM ne kuratuika ati ni gucoretwo uria andu aria maroneka mena mirugamo tofauti andu ta Edwin Sifuna kuratuika ni macoreirwo uria megwikorwo magikio nja Ayub Savura ni MP wa tene wa kuria mwena wa Lugari ni aroiga ati ODM riu ritwarithagio na mbere kana ritwarithagirio kuma kuria State House na aroiga kwambiriria riu wihariririe gukorwo kiona mithafara mingi ya andu a kiama giki kia ODM magicera kuria thingira-ini wa iregi o Savura ni aroiga ati president niwe ureruta mbeca cia ODM ni makoretwo na mambura ma miaka 20 na mambura maya ni mambiriirie hindi ria Raila atahotire guthie kuria mwena wa Githii ni maroigite mahota gukorwo na mambura mangi kuria mwena wa Mombatha magukungwira miaka 20 ya kiama kia ODM ni kuratuika William Ruto we mwenyewe no kuruta mbeca cia mambura maya na kuratuika kiundu giki ni gikagwetwo kana ni gikonania kwina kiundu kieru thini wa kiama kia ODM na ningi mambura maya magithio ati William Ruto ni agetwo guthie mambura ma kiama kia ODM etwo ati ta murata wa kiama kia ODM athie murata wa kiama kia ODM president Ruto no nginya akaria miario oige ari mwambiriria wa kiama kia ODM kogo wiharirie ni akoiga miario etwo mambura maya ma ODM ni akoiga athiete tondu ari founder member wa kiama kia ODM undu uyu niguo James Orengo ageragia kugweta hindi ya mathiko ma Raila Odinga Orengo hindi yo no igite kiama kia ODM kimenyerera muno gitikae gutwarwo njira ya githinjiro kana njira ya ininiro Orengo ni kaundu gaka aragia oigaga kiama kiahota gukorwo kiugwati-ini wa gugutwariririo njira iria oigaga ni njira ya muthiro githie na mbere na maria megathiti no ya The Standard ndeto ciake ni agiatumire Gachagua age guthie mathiko-ini ma Raila Odinga riu ni iraheanwo ni ngathiti ino Gachagua we ni atumite ndumiriri ya gucaka ya Raila Odinga nenda-ini no kuma hindi yo Gachagua ni gukirakirite Gachagua uririkana ni muteti wi mayu muno Gachagua ndagaga gukorwo akioneka muingi-ini ndakoragwo akirite no kuma hindi Raila Odinga akuire Gachagua ni gukirakirite kiundu giki gia Gachagua gukira kuratuika ti kiundu gia kawaida nikio nginya arata na thu ciake othe ni mararigwo ni nako tondu ti kawaida Gachagua gukorwo akirite na nikio araikirio nginya migwi ya gisiasa kuratuika migwi ino araikirio nigetha acoke gutuika ni eguthogwo kuonekana kana ni ekwaria hihi hindi iria mundu aria meciria make ni mamenyekaga andu ni makoragwo magitigira mundu aragia muno hindi iria akira oro rimwe andu ni marigagwo ni kigiki kirathie na mbere no kuma Gachagua ekira ndumiriri ya gucaka Raila Odinga mitambo-ini yake ya ukinyaniria social media no gukirakirire na ndacokete gukorwa kana ndacokire kuoneka magongona-ini maria macokire kurumirira makumagaria Raila Odinga ndathire kuria kiaro-ini gia Kasarani ndathire bunge hindi ya mwiri watwaritwo kuria bunge ndathire kiaro-ini kia Nyayo Stadium ona ndathire mathiko ma Raila Odinga kuria mwena wa Bondo no riu thu ciake cia giciasa muno andu aria me thirikari-ini maroiga Gachagua kwandika ndumiriri ya macaka ya nenda-ini ati giki ti kiundu kiiganu ati Raila mundu munene muno kugo Gachagua ni arabatie gukorwo agithie mathiko make nyita wega Gachagua ni andikite ndumiriri ya gucaka ya Raila Odinga aria me thirikari-ini maingi anio makoragwo mari thu ciake cia giciasa na riu andu aria me kiama kia ODM aria me mwahu-ini uria uronekana wa president William Ruto ani maroiga to kuiganu Raila arari munene muno makiria kugo Gachagua ni arabatie gukorwo akioya ikinya ria guthie mathiko-ini make no Gachagua ndumiriri yake ya macakaya
andikite ndumiriri njega na akagathiria Raila Odinga muno ageta Raila ithe wa democracy bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua ndumiriri yake ya macakayano igite ati Raila ni njorua ya wiyathi wa keri wa bũrũri wa Kenya. Oho Gachagua ni agathire Raila na koiga ati Raila ni aratuire ehandite wega ena ugi munene na wendi wa ukinyaniria wa ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua nginya ni akinyire handu agita Raila shujaa na akiuga ino ni shujaa igutura ririkanagwo Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya, na koiga ati Raila Odinga ndakariganira tondu maria ekite ni maundu megutura monekaga na ni maundu megutura magunite nginya njiarwa na njiarwa. No Gachagua onaritie miario miega uguo muno ya kugathiria Raila Odinga akerwo aca uguo ti kuiganu. Gachagua ngathĩti na gatariria agire guthie macakayaniki. Gachagua kuratwika ati ni aronaga arumiriri Raila Odinga ni maracogeretwo muno na magathogwo na magathukio hakiri, na ni arakinyete handu akona guthie mathiko kaya arumiriri ya Raila aria marathuketio hakiri ni magira kinyire handu mone gitirari kiundu kiagiriru guthie ku mathiko-ini ma Raila Odinga. Aya ni andu marokete magekirwo miaki na magathukio hakiri, koguo Gachagua ni onire guthie mathiko kiundu giki kiahota gukorwo gikirehe thina. Riri kana tayari andu akema ke ODM ni mambiriirie kuga obere ati Raila ti murwaru na makoiga Gachagua ni urarwaria Raila ni moigaga uguo. Kiundu giki nikio giatumite Gachagua akigeria kwiyuriria orie ndirarwaria Raila nie kaide germs de virus ni kurikana akiaria kuri kamba-ini na ni oigite ati nie na murimu turokanira ha eragwo no urarwaria Raila ni kioragia kaide germs ni de virus to bacteria nie na murimu ni haturokanira no na ningi Gachagua ageria gwetetera uguo akiuga gutire handu arokanira na murimu. Riu ningi ageria gwetetera akirwo ni aiga uru, yani wirwo ni warwaria mundu, riu ningi woka gwetetera wirwo ni waria na ni weka uria gutagirire ni gwetetera. Na uririkane ona korwo Gachagua ni akirire arumiriri ya Raila mangionire ni marakira tondu no uramurwaria, riu ningi Gachagua oka gwetetera akirwo ni aria merio etagirire. Uguo Gachagua haha ni guikio ikitio handu haria wakira ukerwo uguo kurerwo niguo, riu ningi woka gwetetera ukerwo ni weka uru ni gwetetera. Uguo giki gitiari kiundu oro uguo wari mubango wa kwa Gachagua giko, na uyu ni mubango ukoretwo ho wa kumemenithania na muno arumiriri aria makoragwo kana aria marikoretwo mari a Raila Odinga. Ona riu Gachagua kirite no kuri andu marona giki ni kiundu kiuru gia gukira ni kuri andu marona ndabati gukorwo agikira. No muno ni kuratwika ati nigetha Gachagua amenithio na nyararithio muno, atongoria mwake make ODM ni marecirie kana ni meciritie ne guthie igongona ria Raila Odinga ria macakaya, kana hihi ni meciragia ne gukorwo agithie igongona-ini ria mathiko. Na ni kuratwika ati atongoria yake make ODM ni mabangite uria Gachagua athie igongona riri gukugia na mbara na gucoke kugia na ngui. Ririkana ona Gachagua tathiete igongona riri tayari andu atano ni makuite kana ni makuire. Andu atatu makuirire kiharo-ini gia Kasarani Stadium, andu eri nao ni macokire gukwira kiharo kia Nyayo Stadium. Aya ni andu eri makuire ni muniko, aria makuirire kiharo gia Kasarani aya ni andu marathitwo. Korwo ni Gachagua wathire gukorwo na mututhuko toyo kana gukorwo na maundu ta maya, urikane andu ni mathukitio mutwe mbere ni meritwo ati Raila ti murwaru Gachagua uramurwaria, gucoke Gachagua athie kugie na ngui. Hihi ona tungiraria horo wa namba nene ya makiria ma atano aya makuite muthenya wa muthi, korwo kiundu giki ni gekikire ati Gachagua ni athie ni kwagia na muniko ni kwagia na ngui muthenya wa muthi, Gachagua agira kuruhanio na ikuo cia andu na agira kuruhanio na maundu mange me magigi. Gachagua ni ho akinyire akiona kaba wira undu nathie mathiko gukira riu ningi uthie mathiko wiragwo ati maundu maria wathire gutwara nimo maracokire kurehe ngui, kana wiragwo we niwe woragithirie andu, kaba wiragwo ndu athire gukira riu ningi wambie kuritithania na maundu megie njuragano cia andu. Na thengia wa uguo Gachagua na kuratwika ati ni arakoretwo na ihinda ria gwicokaniriria we mwenyewe, kuratwika ati ni arakoretwo akienda ihinda ria gwicokaniriria we mwenyewe. Uririkane ihinda riri Raila ekagirwo mitha ya muthia kiharo-ini kia Nyayo Stadium, Gachagua nake ari na kiririkano kia mwaka umwe kuma hindi ria gatithirwo giti-ini kia deputy president na njira yari ya ruitho na njira yari ya thoni nene muno. Raila ekagirwo mitha ya mathiko October 17 mwaka wa 2025, October 17 mwaka wa 2024. Gachagua we mwene ari thibitari thutha wa kuhagurwo na haguritwo ni unyitaniri wa Raila na President William Ruto. Hindi yo na andu aria kungicoka gutika netho ciake cia gisiasa, Gachagua hindi ria thibitari ni moigaga ati ti kurwo ararwarite, ni moigaga ni kwirwarithia erwarithitie nigetha ithugunda riri ria kumuhagura gicoke gutuika ati ritinathie na mbere. Hindi yo gutiari nganja
kana gutikire nganja cieho giki ni kiari kana hindi yo yari ihinda iritu muno kuri Gachagua ni kuratwika akirite nigetha korwo akirikiria maundu maya mothe. Gachagua we mwenewe akiandika ndumiriri ya birthday kuri mutumia wake arahuthirite ciugo ici akira mutumia wake te birthday yaku hinda tariri mwaka muthiru wayuretwo ni maithori no ngai ihinda riri ni atwikite wega. Gachagua aragia ihinda tariu mwaka muthiru hindi ra mutumia wake aremetwo ni gukiririria na kiremo ni kunyita maithori. Mutumia wake ni onekanite akirira maithori ki TV ni undu wa na maria mari namo no nake Karungo wa Thang'wa seneta wa Kiambu ariga Gachagua ona athiete mathiko ni onanitie gitio giake tondu nikio ambite gukira na akamba kurugamia mihango yake yothe ya gisiasa ati to nginya wike maundu maria monagwo karibo mabati gukorwo magiko ati no onanitie gitio giake nikio ambite kurugamia mihango yothe ya gisiasa girikia na maria megathĩti ino ya The Standard. Kwena ciuria cia uria SHA ihuthirite ciringi milioni 77 gukinyira ciringi milioni 13. Nyita wega. SHA mahuthirite ciringi milioni 77 niko getha makorwo magikinyira ciringi milioni 13. Mbeca ici ndagweta milioni 77 iretwo ni mawakiri na mawakiri marite mbeca icio ati nigetha makorwo magitengeria ciringi milioni 13. Ici ni ndeto irahithukite hindi ya mucemanio gatagati kare marugamire ruhonge rwa SHA na kamiti ya mathabu ma muingi kana uhuthiri wa mbeca cia muingi kamiti ya PIC ya bunge ati SHA marahuthirire 77 million gukinyira 13 million. Gatheti ya Daily Nation. Gavana Wanjire Mutai wa Kahiga ni araritie miario ya mutuhuko iria riu kuratwika ni rehete githoitho na ikarehe ngucanio nene muno na maundu makoneka ona no mathiugo mahaneka mangiakana. Kahiga ni okirirwo muno ni kuoneka kaya rakungũyagira gikuo kia Raila Odinga undu ni wakanetie miaki mihio na aria makoragwo makinyita mbaru Raila Odinga andu aya ni maroneka mena mathuguta matari ma kawaida nginya Kahiga riu agakinya handu agateng'urwo kuma gitine gia vice chair thiini wa kanju ya governors. Kahiga ni mutuhuki mutugugi wa vio riri tiria mbere riri ni ria keri aroimira kuhoya murekera ni undu wa kwaria miario oro uguo miario ria onekaga aragio uguo atacokanirire iromo o kwaria miario ria yoka kiongo atekuririkana ni mutongoria. Hindi yo ngiaritie miario yacokire kuoneka tari ya kunyara rurire rwa Okabi. Hindi yo ni ngiari mathiko kuri mwana wa Laikipia riu ni ngiari mathiko kuri Kieni Nyeri hani waracokire kwariria miario ria hete mathuguta manene na kerwo ona abati gukorwo agithitangwo. Araragia na Gikuyu na koiga ati Ngai ni watha kana Ngai ni tha araigwirire rurire rwa Gikuyu ayoka kuhurukia Raila Odinga ati tondu indo ciothe na maendeleo maratwaragwo kure mwena wa Nyanza na mwena wa Western. Kahiga koiga ati kiundu giki ni gigutuma gwikwo mathabu meru tondu mbere ya Gikuyu ni maraikitio nja ona agakinya handu akoiga ati Ngai ni ekite wega na agoka na njira yake ati na nikio Ngai eragwo ndariaga ngima kwa mundu na ndakomaga kayore. Miario niyo irehete thina hakuhi gwakania bururi. ODM ni rahanyukite kuruta ndumiriri no handu nao hakurota Kahiga uria niwe waritie miario ino. ODM marambiriria kurota Gachagua maroiga ati ruru ni rurimi rwa Gachagua uyu no muhakararia miario na rũthiomi rwa Gachagua ona makoiga Kahiga akoretwo akiaria handu-ini ha Gachagua. ODM ikoneka igithie na mbere na kiundu yambiriirie gia kugucia Gachagua maundu-ini ona Gachagua tariho. Simbarati nake ni athiete na mbere akoiga Kahiga ona to kuiga ni gukorwo ni eheretie kuma kanju-ini ya magavana abati gukorwo agithitangwo. No naguo mungano wa mungathaniro ni uracokire kuruta ndumiriri thutha-ini makiuga Mutai wa Kahiga ni kuri hwarihitwo ni andu aria magikorwo makienda maundu makorwo magithie na mbere na gwakana maundu ma giciaca. Mungathaniro ni urokirire miario ya Kahiga na maroiga ni miario na miario mifuthu miario miuru biu na maroiga Kahiga ona ni wangama kia UDA kogo ni meterere kuigwa mutongoria wa kiama gike kia UDA ariwe president na andu aria angi mabati gukorwo makiaria ta chairman wa kiama kia UDA ni Cecily Mbarire mungethaniro maroigaga aya ni mabati ona gukorwo makiruta ndumiriri gukumithia miario iria yaritio ni mumemba wao tondu mumemba kana Kahiga ni mumemba wa kiama kia UDA ni governor wacagurirwo kuria Nyeri na kiama kia UDA hide-ini riu andu no mathiete na mbere na guthie kuria Bondo mucie kwa Raila Odinga ona athikitwo muthenya wa ira athuri a ruriri rwa Ugikuyu ni marathiete gucakaya na family ya Odinga matongoretio ni MP wa ndia witagwo George Kariuki akiaria ni aroigite ati miario ya Kahiga ni woni kana uge wake we mwenyewe afatie gukorwo agikuithio murigo wake we mwenyewe akoiga giki ti kiundu kana ti murugamo wa andu agicigo kia Mount Kenya na aroiga ona Gikuyu nao ni makoretwo magicakaya gikuo kia Njorua igwitwo Raila Odinga koguo Gikuyu matigoge kuorotwo merwo ati ni othe mararitie tondu Kahiga ni aria macio mothe ni maundu megathĩti-inĩ thocito ciaigua cina-inĩ ona ndũrabatara gwĩka maundu manene tondu we wanarugamia riũa. Mabataro maitu na maundu maitu no maundu manini uringithanitie na maundu manene maria Ngai aneka. Uthio undu Ngai atareka maundu manene na maundu ma kugegania kindu atareka no kwihia
niguo yes ni how do na hitia ngai no magania ndaiguire nginya riu ati ina twina mieri iri kuma ke mweri moon oh Uganda twina mieri iri kuma yombo kana riu ati kiundu ringi ki discovery ndaiguire ati twina mieri iri riu umwe wiku ngwiciria ngĩrora no wone atĩ twĩna mweri ũyũ mũnene njĩkaga nĩguo twĩtaga runa atĩ na twĩna kangĩ kanini karaciarirwo nĩ mweri ũcio mũnene ngwĩciria ũcio mũnene nĩguo ũragĩciarire anga ũrarĩ mũritũ marenga atĩ nĩ kana atĩ nĩ ka wariĩ wa 30 meters anga sijui 30 sijui kana rĩu kau ĩni Iliga keiguria maitho tuone. Kamweri. No, the scientist dia karia Kenya. Nä kå rä thä ciä mä eri mä ingä rä u gå ciä satani anga ä mä eri anga igana rä u kä ioka nä mä eri nä mä eri 12 koguo andå arä a marathi kwa mweri thutha ici no mathiä no mamenye mena athi he mweri å rä kå rä u ningä ndå gathi kwä mwana må hocie wä ikå rå ke ona gaka gatha mita thate no thake ngwä ciria å cuhå ke å kinya må ico koguo ngai nä wa magegania maingä oh yes ä no nä mä tambo ya Kameme FM good morning kwerwo atia karibu sana nä warahå kä te wega kwanyu nä kwega ithuä tå gakwendithä må thenya mwega na tå gakwendithä ria thayå wa Kristo maundu-inĩ marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka ngetwo Gatonye wa MBUGUA man yes na niĩ ngetwo coconut na ĩno nĩ njamba karaũ nengere mwenjere ĩra nĩ ũrakiumire gatene ĩra ndaumire gatene ũrathire kũ tũratembea ngiri ũguo nĩ wacerire yes na mũthuri ũyũ wĩtwo Gathea wa senator Gathea wa senator nĩ wa kũrĩa Naikuru akua senator Lawrence Lawrence Karanja nĩ kũrĩ senator wĩtagwo Lawrence okay nĩ arenda ndĩramwĩta senator already tondũ arakĩingĩra kũrĩa Naikuru already niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte rĩu ndereba ũyũ nĩ ũrangenirie Gathea tondũ aranjĩrire ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ akenire ndiĩ nĩ hamuonanĩte no nĩ acenjirie tuonanĩte nĩguo aranjĩraga nĩ akũĩ nĩ muoine handũ ũguo na nĩ agĩrire rĩu nĩ mũkũrinũ okay ndarĩ mwega ngĩmuona atĩ ino nĩ ahonoki rĩu nĩ mũkũrinũ no ndĩrathire kĩremba ndĩrakĩaga tondũ arĩ na kaandawe karĩa ga kĩremba nĩ makoragwo na kanyamũ kau karĩa gĩkĩragwo arabu kĩremba ngwĩciria mekĩragwo no anga nĩ wĩtĩkĩrĩtio no nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo akũrinũ a marũa ũgathiĩ ũkarorwo ũkoneka shape yaku ya mũtwe ndĩngĩoheka kĩremba ukandikirwo kanoti tũrĩa twandĩkĩrwo ndũngĩrĩa gĩtheri anga kĩ we ona ũngĩtua gũthiĩ garũ rĩ kana kũrĩa kũngĩ gũthiagwo rĩ nĩ kanoti ũkuonania ũkamera ndĩ mũkũrinũ no nĩ harĩa rĩu itakĩrĩ nakĩo agĩkĩra rĩu kavesti kau ga kĩremba no agĩkĩre kau hihi ti mĩtwe yothe yohagwo kĩremba no kũrĩ mohaga mageka na andũ mahana kametũhĩa ũcio rĩ ũngĩmuha kĩremba atĩa arabu ona he angĩ rĩu nginya kũraihu wĩciragia atakuĩte nĩ ta ndoo kĩremba nĩ kũrĩ tofauti nĩ kũrĩ gĩkĩ no kiuga nĩ kĩa Rastafarians we nĩ kĩa Rastafarians gĩkĩ kĩohagwo gĩgathi kamũcorobe hakuhĩ gĩkĩrwo kĩhana cabi harĩa igũrũ aya mũtu warĩa premium mũtu mwega wa kũruga ngima njega kũrĩ mũndũ wothe wa family ũyũ nĩ mũtu fortified nĩ wongererwo nutrients na ũkongererwo minerals cia bata